Niamemerekia session hakuhi nawe Inoro FM makinyitanira igongona-ini ria gucokia ngatho kanitha-ini wa Reverend Ayubu Kinyua Githunguri. Amemerekia aya macerete gukuhiriria na gutukana na muingi aria nio mamathikagiriria na macokerie Ngai ngatho ni gwitikirika matũ-ini ma Kenya aingi. Nĩnyendete tukimuna muriro ngathĩti ni Jeff na Nyox na Inoro nĩ tabarĩra njega muno, nĩ itukenagia muno tondu nĩ citukuragia tukaigua mohoro magatukinyira uria kwagiriire gutari kuma nja ya uria makoragwo mari. Athikiriria na aria marumanagirira na tabarĩra cia Inoro FM magitariria oguni wa session ino hario muturire-ini wao, kuma o ciana nginyagia andu agima othe makigana uria umwe anoretwo guthomithio, gutarwo na kugumurwo ona gutongio kumana na utangathi mubacirire. Ona gutonga nimo matongetie kuno magekira indo mihuko he namba iria matumaga nacio mbeca na magakorwo me mbere muno, uhoro ucio ugakorwo giaka muno to mundu o munyinyi wi wiki ni kinya aria akuru. Inoro riramba rumbuia na irumbuia inene muno kuma rucini nginya hwaini. Habari cianyu nĩenda gucigua, koguo nĩ mũrutaga wĩra mwega na wĩra ona ũranjenga bũrũri. Inoro nĩ hotithĩtio kwaria Gĩkũyũ. Kuringana na mutungatiri wa kanitha uyu George Kahuho, etekia na muingi ni meteagira gwitanio na session ya Inoro guku akigathiriria ubaciriri wa mohoro na kwaga gukomera mwena umwe hindi ya mutamburuko wa mohoro ma Inoro. Utuhete uhoro muteku kwegemera mwena uyu kana mwena uria ungi, mugatuhe uhoro uria uhana gitau na no tugire muthi na mbere gwikaguo muteku kwegemera mwena uyu kana mwena uria ungi nigetha andu magakinyirwo ni uhoro o uria kuhana. Murugamiriri munene wa session ino Jeff Kuria akiranira guthie na mbere kuhe mbeũ njithi mweke wa kuhuthira iheo ciao makiheo mieke ya kumemerekeria mitambo-ini ino. Session hakuhi nawe uguo gucenjania gwa tabarĩra icio ni gukuhiriria muingi makiria kuhe ona andu ethi mieke nigetha makorwo makirepresent andu aria angi ethi mena kuja. Thank you muno. Nĩ kĩgoco na kũrika mahoya-inĩ nĩguo gũkuhĩrĩria Ngai, atangathi aya makĩheo mweke wa gũtongoria na kwĩrutũrũra mbere ya Ngai. Mothe kenda atangathi a Inoro FM na TV magĩtuĩka kĩonereria kĩega harĩ arĩa mamaumĩte thutha. Njĩtagwo Ani Ngigĩ Wanyamu. Aya ucio ũngĩ Waweru wa Nyambura. na tita gũkũ kumagwo handũ-inĩ ha Inoro TV kuma Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.